Ndũkũhenia andũ a kĩrĩma ndĩho. Akorwo he ũndũ ndĩrehĩtire no mũnjũragire. Gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wa William Ruto kuma kĩrĩma ũkũhenia Wanjikũ ndĩkuo. Mũrĩmahenagia ngamera ma. Cindano yaku ĩ riko 2027 ĩngĩkinyĩte tũgagwatũrĩra ballot-inĩ. Hau nĩho tũgathakĩra rwĩmbo ndaci tũkamĩnĩra kĩrĩa ndaci tũkamĩnĩra ballot-inĩ. Kura cianyu mũgathurwo nĩ William Ruto. Tũtikwenda wara na tũtikwenda ũrimũ. Gũtirĩ mũmbunge ũtaneo mbia ciake cia CDF. Na ũrĩa ũrenda kũrutĩra andũ wĩra nĩ amarutĩra ta mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Aya angĩ mũtige gũtũhe ng'ano cia marimũ, mũtige gũtũhe matũhũ. Tũgũ correct thirikari mwenda gũkua mũkue. Njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi na nĩ nĩ chairman wa New Gema na ndoka haha gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Njoroge mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ North, mũmbunge ũrĩa ũhanĩte kĩronda thĩinĩ wa itũra rĩu na ahanĩte kĩronda kĩranunga nginya andũ a itũra rĩu magakorwo makĩigua haibũ. In fact ona ũngĩũrũra Kiambu gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtanio na mũmbunge wa Gatũndũ North, ona andũ nĩ maretigĩra kuga kũu nĩkuo maimĩte nĩ tondũ wa mũmbunge wao kũmarehera gĩconoko. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩaria, maũndũ marĩa akoretwo akiuga, maũndũ marĩa akoretwo agĩka, nĩ mũndũ ũnyararithĩtie andũ a Gatũndũ mũno. Na niĩ ndĩraiguire mũthenya wa ira akiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ a kĩrĩma nĩ tũhĩtĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkocoa thirikari. Na arauga nĩ tũmaritũhĩirie wĩra mũno me ta ambunge a kĩrĩma, tondũ mathiĩ kũrĩa obici-inĩ, marathiĩ magathomerwo, marathiĩ ona magĩetha kĩndũ makaingatwo, makerwo rĩu inyuĩ mumĩte kũrĩa kũrĩ andũ arĩa marahũra thirikari. Arauga atĩ nĩ tũmaritũhĩirie wĩra. Niĩ ndĩrenda kwĩra Njoroge atĩrĩrĩ, ndĩmũrorete itegwĩtigĩra. Njoroge tiga kũhenia andũ a kĩrĩma. Tiga kũmahenia atĩ mũraingatwo atĩ mũtiraneo maendeleo kũrĩa Nairobi nĩ tondũ wa andũ a kĩrĩma gũkocoa thirikari. Ĩra andũ a kĩrĩma ũmere ma ũmere atĩrĩrĩ, kanyamũ karĩa mũraheo nĩ William Ruto nĩguo mũke mũkahenie andũ gũkũ mũmamanĩnji rĩ, thikũ ici gatirauma. Ĩra andũ a kĩrĩma atĩrĩrĩ, ngiri iria 200 300 mũraheo nĩ William Ruto mũgateng'era Mombatha gwĩthambĩra nĩguo mũhenahenie andũ a gũkũ kĩrĩma na mũhũrĩre Ruto gĩthuguu akĩhenia andũ aitũ rĩ, nĩ kabiacara kau nĩ karahingirwo, nĩ kararemire tondũ William Ruto nĩ arĩkĩtie kuona andũ a kĩrĩma rĩ ti andũ a gũbangabangwo na matiracenjia meciria. Rĩu ona mwathiĩ Nairobi obici-inĩ gũthiĩ gwĩtia kĩrĩa mwĩtagia mũkaneo mũkarĩa rĩ, mũrathiĩ mũkaimwo tondũ William Ruto aronire atĩrĩrĩ, ona athiĩ na mbere na kũmũne ngiri 200 kana 300 mũkarĩa rĩ, ground ndĩracenjia na andũ matiramũigua. Come out my brother, come out clearly, don't be a hypocrite. Ĩra andũ a kĩrĩma the truth, ũmere kanyamũ karĩa karaimaga thikũ ici gatirauma tondũ andũ a kĩrĩma nĩ maragire gũbangĩka. Gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe, mbia cia bũrũri igayagĩrwo kũrĩa parliament thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget, kũu nĩkuo mbia cia bũrũri igayagĩrwo. Hatirĩ handũ ithuĩ tũrabatara William Ruto nĩguo CDF ya Juja kana Thika kana Ruiru atĩ nĩyo mbeca. No for information Njoroge kũrũria, ona we ũmũthĩ ũngĩkorwo ndũrĩ kuo, kwa mũhano ũngĩkua ũmũthĩ ũyũ, na ndiragũkũhoera ũkue tondũ ndikĩrĩ na ũru nawe niĩ, ũngĩkua ũmũthĩ ũyũ, mbia cia Gatũndũ cia CDF no cigũkinya, itingĩaga gũka atĩ tondũ ndũrĩ kuo, tondũ we ona tiwe ũcirehaga. Yeah? Itwaragĩrwo constituency, imanĩnjagwo nĩ committee ya CDF, wĩra waku tu no ũkorwo wĩ maitho ma Wanjikũ kũrora ũrĩa mbia cia Gatũndũ irahũthĩka. No wĩho no ũtarĩ ho. Ona ũmũthĩ President William Ruto angĩkoma gũtuĩke atĩ nĩ akua kwa mũhano, mbia cia Gatũndũ kana cia Juja itingĩaga gũka cia CDF no iriũka. Wanjikũ no arĩneo bursary, mathukuru no marĩakwo, William Ruto ekuo na atarĩ kuo, we wĩkuo na ũtarĩ kuo. So ũhoro wa gũtinda atĩ ũgĩtũiguithia atĩ andũ a kĩrĩma nĩ ũndũ wa gũkararia thirikari na kũmĩruta mahĩtia atĩ nĩ tũmũritũhĩirie wĩra mũno nĩkĩo atĩ mwathi kũrĩa maobici mũkaingatwo rĩ, macio nĩ maheni na ndũkũhenia andũ a kĩrĩma ndĩho. Akorwo he ũndũ ndĩrehĩtire no mũnjũragire, gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wa William Ruto kuma kĩrĩma ũkũhenia Wanjikũ ndĩkuo. Mũrĩmahenagia ngamera ma, mwathi kũmahenia ngamera ma. Tiga kũhenia andũ a kĩrĩma. Na andũ a kĩrĩma andũ aya nĩ ahũtu already. Mũthiĩ na mbere na gũkocoa thirikari ũũ mũramĩkocoa. Ambunge arĩa mabuataga William Ruto nĩ mambia kũhũta tondũ kanyamũ karĩa maraneagwo kũrĩa rĩu matiraneo, tondũ marĩa rĩu na twamũne mbia rĩ, andũ anyu nĩ maregete gũtũthikĩrĩria na matiracenjia. Rĩu matirona kĩndũ kĩrĩa maronaga gĩa kũrĩa. William Ruto nĩkĩo mũrona arorete kũrĩa Western, William Ruto arorete kwa Njaruo, tũbeca tũrĩa akũrũria maraneagwo na arĩa angĩ rĩu tũraneo ambunge a Njaruo, ambunge a Baruya, ambunge a Mombatha mahenahenie andũ a kũu. Acio nĩo marabangabangwo na tũbia nĩguo mahenahenie andũ a kũu. Biacara ĩyo gũkũ gwitũ nĩ ĩraremire. So nĩ mũtige kũhenio atĩ anga kĩ anga kĩ. Gũtirĩ mũndũ tũritũhĩirie wĩra. Twamathuria 2022, mũndũ endaga kũruta wĩra rĩ, nĩ angĩrutĩte. Ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kũrũria rĩ, athire gwakĩra andũ a Gatũndũ igoti. Korwo nĩ mũtongoria wĩ bata na andũ rĩ, aregire kũmakĩra kĩganda nĩkĩ? Anake aitũ mone mawĩra, mehere mũbutĩti-inĩ. Aregire kũmakĩra polytechnic nĩkĩ? Anake aitũ maime canga-inĩ mathiĩ magathome kothi cia moko. Amakĩra igoti, igoti gũtirĩ wĩra rĩa create thĩinĩ wa Gatũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ na ũmwe wandĩkĩtwo wa Gatũndũ North igoti rĩu. Igoti rĩathondekwo andũ marutagwo Nairobi nĩ judiciary, maga stationwo kũu marutage wĩra kũu. So igoti rĩa Gatũndũ gũtirĩ mwanake kana mũirĩtu kana mũtumia ona ũmwe rĩateithia kũrehera wĩra. No ũrĩa ũtarenda andũ a Gatũndũ nĩ atĩrĩ, wamareheire igoti hakuhĩ nĩguo mũmahĩngĩce aciari meke succession ya mĩgũnda narua tondũ igoti nĩ yamakuhĩrĩria, nĩguo tondũ we ũkoragwo wĩ mburuka wa mĩgũnda rĩ, mwambie kũmagũrĩra mĩgũnda ĩyo bei ya gũte, mũgacoka kũmĩendia mũthondeke mbia. Nĩkĩo wamareheire igoti hakuhĩ, ũguo nĩguo ũtaramera. No ndũramarehera igoti arĩ mateithie, aca, wamarehera nĩguo succession ya mĩgũnda ĩkangwo hau very fast, ũmahĩngĩce aciari mendie mĩgũnda ĩyo, ũmĩgũre yothe bei ya gũte, ũgacoka kwendia. Nĩkĩo wamarehera igoti hakuhĩ. Korwo wĩ mũtongoria bata rĩ, ũngĩamareheire kĩganda, ũngĩamareheire polytechnic, ũregete kũmathondekera thibitarĩ nĩkĩ? Ndĩndĩ Nyoro tondũ nĩathondekete mathukuru mothe ma Kĩharũ rĩ, agekĩra kamburu rĩ, agathondeka mathukuru mahana mahana ma, ma, ma Amerika rĩ, agacoka akarehe program ya gĩthomo kũrĩa Kĩharũ, aciari marĩhaga 1000 tamu rĩ, na arutaga wĩra ũcio na mbia cia CDF rĩ, we ũregete gwĩka ũguo nĩkĩ Gatũndũ North? Ũroka gũtũrehera mũhaĩ na mũcene atĩ nĩtũramũritũhĩria wĩra atĩ mwathiĩ Nairobi atĩ mũkarega kũheo maendeleo. Ndĩndĩ Nyoro arutaga mbia kũ? Na tondũ andũ a Kĩharũ onao mararia o ta ithuĩ rĩ, na andũ a Kĩharũ nĩ mara correct thirikari ya William Ruto rĩ, Kĩharũ kũregete gũkoma wĩra nĩkĩ? Kĩharũ rĩ kũregete gũkoma wĩra nĩkĩ? For information, hinge ĩno tondũ nĩ kuona nĩ ũrahenirie andũ rĩ, Ndĩndĩ Nyoro na ndĩra support William Ruto rĩ, Ndĩndĩ Nyoro ndana impeach Gachagua rĩ, Ndĩndĩ Nyoro ndĩrathikĩrĩria William Ruto rĩ, na gwake wĩra no ũrarutwo rĩ, gwaku ũrarega kũrutwo nĩkĩ na wĩ gakũnia ka William Ruto? Na tondũ waikirie kura ya kũingata mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, tondũ waikirie kura ya finance bill ũkenie Ruto rĩ, ũregete kwĩho maendeleo nĩkĩ? Nduge nĩ mũrarũgirwo, nduge nĩ mwahũthĩrirwo nĩ William Ruto, thaa ici mũrageria gũcoka mũkaremwo. Na ngwĩre ona ũkĩa tiga ũguo ũreyarithagia hau wĩiguĩrwo tha, ona ũrĩre maithori, ona ũrĩre thakame. Mũndũ wothe waikirie kura ya yes finance bill, mũndũ wothe ũraingatire Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ wothe watuĩkire kunda gũtũmĩra William Ruto kura ya 2027 agathiĩ gũthurwo nĩ William Ruto. Gũtirĩ mũndũ wa kĩrĩma ona ũmwe wakararirie Wanjikũ ũgathurwo gũkũ. Inyuothe mũbuataga William Ruto mwĩnake mwene Icũng'wa, Alice wa Thĩka na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ yothe ya Mount Kenya, mũgathiĩ gũthurwo nĩ William Ruto. Gũtirĩ kura cianyu gũkũ. So tiga kũrĩra, ona ũrĩre thakame, ona ũrute nguo, ona woe kanyũ wĩte mange, gũtirĩ tha ũraiguĩrwo. Gũtirĩ tha ũraiguĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kũrũria. Cindano yaku ĩ riko, 2027 ĩngĩkinyĩte tũgagwatũrĩra ballot-inĩ. Hau niho tũgathakĩra rwĩmbo ndaci, tũkamĩnĩra kĩrĩa ndaci, tũkamĩnĩra ballot-inĩ. Kura cianyu mũgathurwo nĩ William Ruto. Tũtikwenda wana, tũtikwenda ũrimũ. Gũtirĩ mũmbunge ũtaneo mbia ciake cia CDF, na ũrĩa ũrenda kũrutĩra andũ wĩra nĩ amaruta ta mũndũ wĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Aya angĩ mũtige gũtũhe ng'ano cia marimũ, mũtige gũtũhe matũhũ. Tũgũ correct thirikari, mwenda gũkua mũkue. Tũgũ correct thirikari, okorwo kĩrĩa mũrona mũtiraneo, hũtai hũtai. Gũtirĩ hĩndĩ tũgũtigithĩria gũ correct thirikari, na angĩkorwo tũkuoneka tũrĩ andũ oru nĩ tondũ wa kwĩra thirikari nĩ ĩrahĩtia rĩ, tũtikwenda gũkorwo tũrĩ andũ ega. Sawa, no igua Njoroge, tũtikwenda gũkorwo tũrĩ andũ ega. Reke tũkorwo tũrĩ andũ oru, reke twĩtwo a kabira, twĩtei marĩtwa marĩa mothe mũkwenda, we don't care. Tũtirĩ a kwanyu, gũtirĩ mũndũ mũheaga gĩa kũrĩa. Twatũraga ona mũtarĩ mwathurwo, no twatũraga William Ruto atarĩ president, twarĩ o kuo. Kenya ndĩ na mbia na inyuĩ. Sawa, tũgũthiĩ na mbere na correct thirikari, mwĩke ũrĩa mũkwenda gwĩka, we don't care.